pia na kumena for nothing. Kwa tu modo by the way agikoro gweru ati odu MC Gitoero. Oguo tu. Yeah. Anji ai mundu we nyama. Aiga choko gaka mundu. Mugoso wa mwana. Muruzi ria kumera. We oguo tu. Na no igwa kwariria maundu matari mega. Igwa bia gukwera riu ri. Ati na igwa no Gitoero. Ni nie njetago MC Gitoero. Kai kameme mutari hago. Nike ningi. Ndokihinja muno. Ukamwira ucio niguo mwiri wakwa ko hana oguo. Mwiri ni kwaga irio. Asa. Werona hana oguo. Asa. No ngwandikire irio ta mwiritu wa wira ni. Utumagire ngirio muthenya. Ndero nwini no ngutumagire ngirio muthenya. Ndukindumire tha ici. Na kwa andu by the way makoma hana oguo. Gukunyenya tu for nothing. Yes. Na ni ona ndakui na ni ambiriria meru itari na kuria. Ni ambiriria gukumena. Niguo. Aya ucio niwe. Ni nie ma. Ngai. Gitoero. Ni oyo. Okiria kimwe. Yes. Giuga we mweru. Anye go hana oguo. Asa go hana oguo. Wega kuyathi. Ake waikira mivuta teo. Ai niki utakire muru mubuto. Uye mubuta muthemba uri kumuru ritaira gwa kameme. Kamutari hago. Kahana ate mubuto utakire muru. Kamutari hago. Ni turi hago mubuto ti muru. Ake mubuta rekera go ni andu akiria. Ake ningi. Ara mako mandikitwo kuria gwa kiria gwa guthondeka makongo. Ligizia makongo. Wala kuira. Yes. Kumena oguo toho. Kumena ibra. Chati chano by the tia kare Gitoero. Niki. Ero ni bright muno. Abatie gwikira iriku. Gwikira kindu ndaro. Ndaro. Kurena makoragwo oguo. Yes. Oguo toho. Mekuo by the mundu ukoraga tu. Ona ringi ona wihoreire nduri na uru. Na ni ukuigua tu na ni mundu ona gukunyururi. Wacoka riu na kuria icagi-ini na kuo gukoragwo kwi bara. Pio. Na kuria icagi-ini na atumia no manyitane ona kana andu manyitane. Ti ati umwe. Asa. Ma indoctrinatane. Makunyururie tu for nothing. Yes. Riu ucio ni ta uriu ni ta kiriu. Niki ningi. Ni ta kiriu ucio riu. Niki. Mundu utonekaga teciragia na meciria make. Niki naguo mwanake ucio aroneka athiete wega. Agathie wega agathie ku. Kai atiriri wakiwa arathie wega agathie ku kai matarari na John. Ithira atiru ni John hana John aratuika ndereba. Wona ateciragia tiga utinda hwe nyina. Njui kiri aria hwe nyina. Asa ihinda reke no riri kinya thio nake. Ihinda riri ku ucio no wona ateciragia. Asa mwanake ucio ngionaga erutanagiria muno. We nwe wonaga ndu mui. Mundu tu by the for nothing. Watu wanakuanga hivyo. Yes. Ugathie ukaiga kawira. Ani wira. Kuiga no rajue Gitoero ri. Ai na ro cirathire kuiga wa guthinja ri. Yes. Agatire wira hau. Niki ningi na mwanake ucio mutu wake ndungi comprehend guthinja na gwika mathabu. Mundu ucio akirutangire tumawira tutu maita mangi arakiandikitwo wa buciri. Andikitwo buciri no riu guthinja ri. Yes. Ndangihota. Mucio maundu atangihota. Maidi yake ndikurite wega ndikowe kurite wega. Ai mundu ucio ndiona abatiru arute wira uri kwa ikocio ndangihota. Ni ro amurona hathu thoko na uimbo koragwo hona thu. Yes. Na ro jiro uimbo koragwo na ndu kwa ndu mecipu te na hau kamucubi. Mamu anyu ndakurungire. Asa. Ndu mwana aciarwo ni wega muthoni agikara akimenya mwana aciarwo ni acipagwo na makofi ni ahihinyagwo wega mutwe iyo kamuhinywo kamutua wa round to na huko makiuma ari gakorwo hana itimo ni acipagwo Uri mamu anyu akiriganirwo gukuhihinyana ukigia kamucubi gikaya mukora kora riu mundu iga hau niho thina ngukoragwo te uimbo koragwo na hau uguo thutha na ni nduwonaga ndona ucio niguo thina wake wothe that is the problem arume mutugo ucio kunyururia kumena kunyenya kwagira kiene kwagira bata maundu maria we oreka we mundu wonaga tutari we tu agukorwa gika maundu wewe yes we ongika undu ucio we ndungihinga na ndungana tari undu ni kuri andu by the way
ni undu wa ukunyuria na gukumena na ukirutaniria piu gitoero ukirutaniria piu ukagura ngari tere yaku premium ukaigwa mundu ungitu tagathuki gathuki mundu yo ngari ndatwarithirie ndekati ndauma bomboro uguo aya yo ne wari ngari yakwa ya mbere ndagurie ndaima bombo no gutakiumite icio kima form 4 cia kiri nyoka ciari kuo kiwe acheruo muthenya uriku itari kuo no urakora ndithi ndakora ndatwarithagia ndigora ndirakire gai no no menye no ni ndirakionire njega akigura ngari nguru muno atikabogera cokaniria mbeca gure ngari ina nyitero na hau tamaka ucio niguo hoti waku ukaima haha wathi ukagura kiana guku athi kia 500 kana 600 okera mundu atirira guria giti kia 600 okanjara ni gatwarira wabro riu akamundu kara geta goitoro ni ndikoe kara duritaira nako mundu ucio ni ta ngoma imunyitaga niki ningi arekire ta imagine mundu ime athi atware ngiri ciake 600 athi agacithike athi ikutikoga muto kundu kwihiti kuwa kurari agwe tangicungia mbia ciake ano makoragwo uguo gitoe ano makoragwo meka mutugo kau na tika mutugo kega na nikio twiragwo kaingi na kaingi mind your own business in fact I'm supposed to congratulate you ati ni wakinyukia ikinya tondu hari ona angi nao me thutha waku akiriguo ni wakinyukia ikinya kugura no ireka atia no irathie kunderete no irathonga nitiguo no riu ni kunyenya ni kunyenya ugathi kuringana na mahinya maku na let me tell you sikuga andu matikoragwo na mbia andu makoragwo na mbeca and they can do wonders of course no meke maundu manene muno no tondu hari aria maguthiururukiire na ni makuonaga ari ugatuika ati no wambiriria kabiacara fulani no marakahura ni wagura ngari fulani no uramihura no ahikia mutumia fulani no arahurwo ni ahikira muthuri fulani no arahurwo na no aranyururia na no aramenu ucio ni mundu wa thi na mundu wa thi na chara riugo niguo obetwo ya naishi namna hiyo. Asante.